Gĩtũmi kĩa njũke mũno nĩ kũmenyithia Afrika itũ atĩ gũkũ gũtiheanĩtwo wĩyathi no mũthũngũ ũrathana kuo. Na nĩwe ũrorio kĩũria nĩ Ruto, akorio hawa wanaharibu serikali yako tuwafanye nini? To Ruto nĩ mwandĩkwo wao. Metĩkĩre tũcokanĩrĩre tũthondeke ũndũ ũmwe wa kweheria mũthũngũ gũkũ. Atĩ Kenya ndĩrĩ yaheo wĩyathi. Na ĩrĩ maũndũ-inĩ moru mangĩtũma kũgĩe ũitĩki wa thakame tondũ ũhoro wa ageni gwatha bũrũri witũ nĩ mũkanje nginya igũrũ. Na noguo ũratũmire Queen akue nĩ gũtwathana Karaba. Ndĩrauga andũ arĩa mararĩa indo cia bũrũri marorĩo nĩcio. Nĩma ũramaruma nĩ na Ndĩraruma ndĩrauga ona nda icio ciao irotũrĩka. Irotũrĩka. Nĩguo. Na nĩ ciambĩrĩirie gũtũrĩka ta thibitarĩ nĩ ũraiguire kũranyitirwo marĩgĩtarĩ aigana. Githĩ matiranyitirwo? Igũtũma gũkũ kume mwaki. Ciaga kũmomorwo. Na imomorwo nĩ arĩa macihandĩte kuo. Akorwo nĩ thirikari ĩno, akorwo nĩ makanitha, mamomore magongona macio mahandĩte bũrũri ũyũ. Yes, nĩ ndamũgeithia mũrĩega eroreri aitũ, niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Semo K. Karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha studio. Mbere nĩ broti iria ndĩ nacio, na broti ici ndĩrakwenderia nĩ cia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. He mũgũnda ndĩratangathire just few weeks ago, mũgũnda ndakwendagĩria ciringi 160. Na ndiũĩ nĩkĩĩ gĩatũmire andũ mende handũ hau mũno mũno na njĩra nene mũno. Tondũ andũ arĩa mathiaga site ona ciathira maugaga niĩ njetherai haha. Na tondũ director nĩ ngĩonaga nĩ ahangaga mũno nĩgetha akorwo akĩ make sure atĩ customer o wothe witũ, nĩ akorwo e satisfied. Ndĩna broti ciĩ hau, broti mũgũnda ĩka ĩmwe, just 1 acre, handũ hega mũno harĩa tũgĩthiĩ Kithioko, just 1 kilometer from Garissa Road. Na handũ hau nĩ hakĩtwo mũno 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 makĩria. Ngwĩciria nĩkĩo andũ marahenda ũguo, tondũ hau no ũthiĩ wake kamũciĩ gaku ga gũikara na ũseto immediately. Na hau ndanakwenderia broti nyingĩ mũno. Broti ici nĩ ciringi 160 cash, na installment nĩ 180. Wĩigĩrĩre deposit ya 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Andũ arĩa marakoretwo makĩũria ũhoro wĩgiĩ handũ hau, ngũhope nĩ mũkuona video ĩno, na angĩkorwo hihi nĩ hĩndĩ waigua rita rĩa mbere, icio nĩ broti ci handũ hega mũno mũno, ĩtĩkĩra kũigithia na ithuĩ. Nĩ njũĩ producer nĩ agũthaka video ya handũ hau, nĩ ũkuona ũrĩa hahana. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ngwenda gũgũtangathĩra nĩ atĩ we wĩ mũciari, we wĩ mũyuthi, we wĩ mũthuri, wĩ mũirĩtu, wĩ mwanake, inyuothe nĩ ndĩrenda kũmũtangathĩra ũhoro wa maũndũ marĩa tũkoretwo twĩ namo gũkũ gwitũ, maũndũ mega mũno mũno mũno, tondũ nĩ nyonete andũ magĩteithĩkĩra gũkũ ũhoro wĩgiĩ kothi ya video shooting, video editing, photography, maũndũ macio mothe, film making. Tũkoretwo tũgĩtrain ciana, tũkamahe skills. Reke njuge nĩ skills tũramahe, tondũ woka gũkũ gwitũ by the way, na nĩ ngwĩciria nĩkĩo andũ makenaga mũno mũno gũkũ moka, practical nĩcio nyingĩ by the way, kũ make sure atĩ we nĩ wakorwo wĩ mũndũ atĩ ona ũngĩthiĩ handũ, ona wauma gũkũ ũthiĩ handũ hihi wandĩkwo wĩra, wathiĩ wanengerwo kamera na indo iria ciothe cirabatarania, ũrathiĩ immediately wambĩrĩirie ũndũ ũcio ũtakwamba atĩ kũgererio anga attachment kana kũgererio igeranio anga cia kĩ, anga reke ambe ikare mweri twambe tũmuone ũrĩa ahana, twambe tũmenye kana reke twambe tũmũtrain mweri ũmwe. Aca, actually andũ aingĩ mokaga gũtrainĩra gũkũ arĩa hihi mauma mathukuru na nĩ marenda rĩngĩ gũkorwo magĩka practical ici. Nĩ tũheanaga practical nyingĩ mũno mũno mũno. Ũguo mwana waku oka gũkũ kana we woka gũkũ, ti kũbahatisha, tũrakũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Akorwo nĩ cameras, nĩ tũragũbundithia na kamera njega, kamera cia kĩrathi kĩa igũrũ iria cirahũthĩka thaa ici. Hĩndĩ ĩrĩa ugĩte kĩndũ ta Red camera, kĩndũ ta Black Magic, ndakiuga ũguo no ngĩgugu nĩ ũkuona nĩ kamera njega. Maũndũ macio mangĩ ta gwĩka live streaming nĩ tũgũkuonia setup yothe ya ũngĩenda hihi hihi kuoya rwĩmbo, maũndũ ta macio mothe, ũngĩenda kũ make film, lighting, maũndũ ta macio mothe, ũngĩenda kũhũthĩra indo ta drone, ũngĩenda kũhũthĩra indo ta gimbals, hizo vitu zote tunakuonyesha hapa. Twina kothi ya full course ĩrĩa rĩu ĩna package yo yothe, na twina short course tũraheana ya mĩeri ĩyo Tũgakũhe basic skills, ũgakorwo atĩ nĩ ũramenya ũndũ ũcio. Ũngĩenda gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ waku ta ũyũ wa podcast, no ũhote kwambĩrĩria, kana no ũheo wĩra nĩ andũ hihi ũmoyagĩre. By the way, I have a student who was here, nĩ nyendaga kũgweta nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twachivĩte, na right now ndĩna ma atĩ ena andũ karũndũ arĩa akoretwo agĩcutĩra content ciao. Ũguo ndĩrakwĩra nĩ ũndũ mwega mũno mũno, na we wĩ mũciari, nĩ ndĩrakwĩra angĩkorwo wĩ hau, mwana waku nĩ aradeserve kothi ĩno, tondũ maũndũ mothe thaa ici macokete social media. Gũtirĩ handũ mawĩra maya matarabatarania, gũtirĩ handũ kothi ĩno ĩtarabatarania. Wathiĩ kanitha-inĩ, nĩ kũrabatarania mũndũ wa kuoyaga video kũu na gũstreamaga live. Wathiĩ mabiacara-inĩ, andũ nĩ marabatara andũ a kũmahũragĩra mbica kũu na kũmoyagĩra video kũu na kũmamanĩnjĩra page ciao. Okorwo nĩ ũhoro ta rĩu ma event marĩa makoragwo mekuo, ũhiki, mohiki, mathiko, tũmĩeretho, maũndũ maingĩ mũno. By the way, this is very wide, na ngwĩciria mũndũ wĩkĩte ũndũ ũyũ, no ũregire wĩra, by the way, tondũ ona ithuĩ rĩngĩ nĩ tũkoragwo twĩ loaded mũno mũno mũno, ũgakora nginya nĩ tũraremwo nĩ gwĩka event imwe. Na by the way, angĩkorwo wĩ hau na no wende gwĩkĩrwo live streaming, hihi wĩna function o yothe, no ũtwarĩrie na namba itũ ĩrĩa ngũheana. Ũguo angĩkorwo wĩna mwana waku hau, nĩ ũkwenda oke gũkũ a train video shooting, video editing, maũndũ macio mothe, nĩ tũgũkũhe kothi ĩyo, agoka gũkũ tũkamwarĩria makĩria, tũkamwarĩria mũno na tũkamuonia benefit ya ũndũ ũcio, na nginya ũgathikĩrĩria mũndũ. Nĩ wega tũthikagĩrĩria mũndũ, ũkaigua gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma eke ũndũ ũcio. Ndiũ kana wanyita maũndũ ta macio. Ũguo akorwo hihi ena tũmĩthiĩre arathiĩ natuo tũtarĩ twega, mũkamwarĩria agatuĩka mwanake mwega kana mũirĩtu mwega. So inyuothe mwĩ karibu mũno gũkũ. Marĩhi nĩ tũbacĩrĩire mũno mũno mũno, na wenda kwaranĩria na ithuĩ, tũhũrĩre na 0724 33 3313, 0724 33 3313. Ũngĩkorwo mwana waku nĩ wende gwĩka kĩndũ ta DJing, ona kosi ĩyo twĩnayo, kana skills icio no tũmũhe, baking, Skills ta icio no tũmũhe, by the way. So ũngĩtũkinyĩra na namba ĩyo, nĩ ũkũheo ũhoro makĩria na maũndũ macio mangĩ mothe ũngĩbatara. Yes, nĩ twamũgeithia eroreri, mũrĩega? Ithuĩ tũrĩega mũno, na twĩna haha, twĩna Prince Karue, na ngagĩkena mũno nĩ gũcererwo nĩ Prince all the way from Nyeri. Ĩtiguo? Ĩni. Nĩ woka thabarĩ nene kuma Nyeri nĩgetha ũke warĩrie andũ aya. Ndoka thabarĩ nene njũke njarĩrie bũrũri witũ na njarĩrie thĩ yothe, tondũ mahinda ma Ngai nĩ makinyire, na nĩwe ugĩte ũhoro wa maũndũ marĩa tũrona mothe. Ĩ nĩguo. Na tũngĩthaka na maũndũ macio, nĩ tũkũhũrwo mbara njũru mũno nĩ Ngai. Ona momore manyũmba maya mũrona tarĩ mega mũno Nairobi ĩno, ona kũrĩa kũngĩ gwake makoroba manene, agũka kũmahũra mothe, o ũrĩa areka kũrĩa Israel na Palestine. Okay, nĩ wageithia andũ. Mbere nĩ nyambe ngeithie kĩrĩndĩ gĩothe kĩa bũrũri ũyũ, na nyambe ngeithie bamĩrĩ yakwa ĩrĩa ĩnjetereire ndĩmĩhe mũtu na ndĩmĩhe kanyamũ gothe mangĩenda. Ĩ nĩguo. Ndĩmageithie na ndĩmere ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wao, Ĩ nĩguo. tondũ mbere nĩmeheretie kĩrumi gĩa gũkorwo makĩndora, makĩhe irio, makĩnjĩka maũndũ mega. Nĩ mambĩte kwĩyehereria kĩrumi, no ũrĩa ũtagũkĩigua arĩ kĩrumi-inĩ. Njoke njuge bũrũri witũ naguo nĩ mwĩkĩre kĩrumi-inĩ nĩ athamaki arĩa twĩ nao, tondũ wa mbere, matirĩ makira ũguo matũmenyithie no mwene thirikari ĩno, tondũ ti ao. Thirikari ĩno, niĩ njũĩ nĩ ya Mũngeretha, na nĩwe ũrathana nginya rĩu, nĩwe wandĩkĩte Ruto wĩra, ti ithuĩ, tondũ korwo nĩ ithuĩ gũtingĩathirwo igoti-inĩ akĩnengererwo thamaki kũu. Ũguo nĩ ngwenda kũmenyithia rũrĩrĩ ruothe rwa thĩ atĩ Kenya ndĩrĩ yaheo wĩyathi, na ĩrĩ maũndũ-inĩ moru mangĩtũma kũgĩe ũitĩki wa thakame, tondũ ũhoro wa ageni gwatha bũrũri witũ nĩ mũkanje nginya igũrũ, na noguo ũratũmire Queen akue, nĩ gũtwathana Karaba. Na nĩ tũraigua nginya Kingi ehithĩte gũkũ, nĩwe ũrarũithia mbara ici irarwo. Ehithĩte kũ? Gũkũ nĩ kũrĩ territory cia Queen irĩ gũkũ. Gũkũ Kenya? Gũkũ Kenya. Eh. Eh. Ai niĩ ndirĩ ndaigua ũguo. Nĩkuo arĩ. Mm. Eh. Mhm. Okaga ũtukũ atakũmenyeka na akehitha kuo. Ai. Nĩgetha ahote kũrũa mbara ya Kenya tondũ nĩ nene mũno. Tondũ mbere nĩ tũretia wĩyathi. Mm. Ona maũndũ maingĩ nĩ tũretia na mĩgũnda itũ. Mhm. Rĩu no kĩaikare gũkũ nĩgetha akoragio kĩũria nĩ Ruto. Mm. To Ruto tiwe ũreyatha. Okay. Nĩ gwathwo arathwo. Mm. Akoria Kingi. Mm. Andũ aya marathũkia thirikari yaku tũmeke atĩa? Mhm. Agokwo akauga erwo amarathe magũrũ na ndararatha magũrũ. Mhm. Arara kũrarathwo kĩongo tondũ ũrĩa ũrarathwo nake nĩ ena mbara. Mhm. Na nĩ arakorwo ete matharaita ma mahiga na kĩ kĩngĩ. Mhm. Rĩu ũguo gũkĩrĩ na mbara ĩyo. Mm. Ĩhana ũguo na Kingi no mũhaka akorwo gũkũ akĩmĩrũĩra gũkũ. Rĩu nĩ Kingi waku? Kingi wa Ngeretha. Agĩkuire? Ũ. Kingi. Kingi ndakuĩte. Mm. Mm. Nĩkĩ? Kĩrĩa arekire nĩ cancer amũnyitire. Mm. Nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩita thakame gũkũ. Etagwo Kingi ũ? Kingi, King George. Ĩ nĩguo. Prince kana King? Kingi. Ũrĩa ũracokire Queen akua. Oh, ũrĩa warĩ Prince. Eh. Oh. Okay. Ũcio nĩwe nginya rĩu ndagĩka ĩno arĩ gũkũ. Nĩwe ũrahũrithia mbara gũkũ? Nĩwe ũrahũrithania mbara ĩrĩa ĩrĩ gũkũ. Mhm. Ona Al-Shabaab no marathondeka. Na rĩu arahũrithania nĩkĩ? Arahũrithania nĩgetha eherie andũ arĩa marageria kũmenya atĩ nĩo matũkoronizĩte. Oh. Mm. Mhm. Eherie andũ acio gũkorwo kũrĩ Gen Z ĩtoĩ kĩndũ. Mm. Na nĩyo nĩrageria kũbribwo na mbeca. Mhm. Nĩgetha ndĩkamenye yũragagwo ĩyendetie. Mm. Mm. Mhm. Na nĩĩreyendia tondũ nĩndĩronire magĩtwo State House maheo mbia. Mm. Ĩni. O ũguo marathire State House nĩ kwĩyendia? Nĩ kwĩyendia. Eh. Tondũ State House ĩkĩrĩ ya Queen. Ehe. Mm. Nĩ maraheirwo mbeca? Nĩkĩ maragĩtagĩrwo? Mhm. Mangĩiguanĩra kĩ rĩrĩa marutĩtwo mĩoyo ĩgaitwo thakame bũrũri ũyũ? Mm. Eh. Niĩ ingĩmathaitha matigetĩkĩre compromise na mũiti wa thakame gũkũ. Mhm. Eh. Okay. Mm. Tondũ mathiĩ na mbere gwĩtĩkĩra kũheo mbeca magũthiĩ na mbere kũragwo. Mm. Mhm. Kuonania nĩo mareyendia na aciari ao makarega kumĩra nao makananie ũhoro ũyũ atĩ gũtigaitwo thakame gũkũ rĩngĩ nĩ mũndũ mwerũ tondũ andũ aya maratwatha othe nĩ andũ erũ. Mm. Nĩ athũngũ makahakwo rangi mahanane na mũthũngũ. Mm. Mm. Ũguo nĩ ingĩthaitha Gen Z ona aciari ao metĩkĩre kumĩra maheane ũrĩa gũtakũragwo andũ angĩ tondũ mũthũngũ nĩ wa athondekaga secret cia ũrĩa gwatha bũrũri ũyũ nginya maica na ũyũ ũthamaki nginya wa Ngai no nĩ tũregete ona ndĩrarĩ gĩthaka kũruta mbũri ya kũgiria ũhoro ũcio ndũgatuĩke. Mhm. Mm. Rĩu ũguo no thaithe nginya aciari a ciana ici magerie kumĩra gũkanania gũitĩka gwa thakame gũkũ tondũ ciana nĩ ciao iraitwo thakame niĩ ona maranjĩtire guka wao. Na nĩ ũhoro wa ma ndĩ guka wao. Mm. Ndĩrakĩona ona aya aciari matiũĩ matirĩ na kĩrĩra gĩa kũhe ciana ciao. Rĩu ndĩrakiumĩra niĩ ndĩrauga nĩ ngũmahe kĩrĩra. Mm. Na nĩ njĩrĩte ikundi icio cia Gen Z. Ngamera metĩkĩre tũcemanie nao ndĩmonie nginya mbara ũrĩa ĩkĩrũagwo tondũ kwĩna mbara. Eh. Rĩu ũguo marathire kũrĩa marakĩgũrwo rĩ, maumĩrĩra nĩ marĩkũ? Maumĩrĩra nĩ makuonania magũthiĩ na mbere kũragwo. Magũgĩkwo atĩa ũngĩ? Na gũtirĩ mawĩra makũheo, mawĩra mekũ. Gũtirĩ. Rĩu ũguo magũthiĩ na mbere kũragwo tondũ nda ciao nĩ irenda kũrĩa. Na nĩ marenda kĩrĩra kĩa mĩtũrĩre ya bũrũri ũyũ. Tondũ matirĩ na kĩrĩra. No gĩthũngũ makimĩrĩirwo kĩongo nĩ mũthũngũ. Kĩingĩ gĩthũngũ gĩtangĩhota gwĩka ũndũ gũkũ. Tondũ mũthũngũ kwao ndathomaga gĩthomo gĩkĩ athomithĩtie andũ aya. Athomithĩtie akorwo ũrĩ engineer ũgathomera ũhoro wa engineer. No ti ũthome subject nyingĩ ikaiyũria kĩongo maũndũ maingĩ matarĩ na bata. Tondũ andũ nĩ aingĩ magĩrĩire gũthoma na andũ matikoragwo marĩ ogĩ na ũndũ ũmwe, makoragwo marĩ mĩanya mĩanya. Nĩ ta ngari, ngari onayo ndĩagĩrĩire gũthondekwo nĩ mũndũ ũmwe. Kũrĩ mũndũ wa gũthondeka mabati, kũrĩ engineer wa injini, ũguo maũndũ mothe magayanwo nĩgetha mawĩra moneke marĩa makũrutwo nĩ Gen Z mahũnie nda ciao. Okay. Rĩu ndĩrathaitha Gen Z makĩria matigetĩkĩre kumĩra rĩngĩ tondũ mũthũngũ ndarĩ na tha na andũ a bũrũri ũyũ. Nĩ aharĩirie kũmoraga. Orio nĩ Ruto mekwo atĩa, arauga mahũrwo rithathi magũrũ na mahũrwo thigari iria nyandĩke gũkũ tondũ mbere ciĩkĩrĩtwo ũcũrũ kĩongo. Itingĩmahũra magũrũ, ikũhũra kĩongo ciũrage. Tondũ mĩtwe yao rĩu ti ũndũ ũmwe na itũ. Mathomithĩtio ũhoro ũcio wa ũthigari makĩhũragwo na kũrutwo atĩ ona aciari ao nĩ thũ ciao. Rĩu ũguo tũtirĩ na thigari gũkũ. Thigari nĩ cia Queen ciumĩte Ngeretha igoka gũkũ tondũ ona kĩganjo marutagwo ũguo ndakwĩra. Nginya ũhoro wa kuoya mbeca meragĩrwo college atĩ nyinyi hata mkipata pesa kidogo barabarani pesa na jaa huko. Rĩu nĩkĩo matũraga barabara moyaga mbia cia bũrũri. Okay. Na nĩ ndĩrarumanire haha. Na ũrona maũndũ nĩ mambĩrĩirie kumbũka nginya ma corruption. Ũrarumana atĩa? Ndĩrauga andũ arĩa mararĩa indo cia bũrũri marorĩo nĩcio. Nĩma ũramaruma nĩ na Ndĩraruma ndĩrauga ona nda icio ciao irotũrĩka. Irotũrĩka. Nĩguo. Na nĩ ciambĩrĩirie gũtũrĩka ta thibitarĩ nĩ ũraiguire kũranyitirwo marĩgĩtarĩ aigana. Githĩ matiranyitirwo? Maiyĩte mbia cia bũrũri. Okay. Borithi nacio nacioyagwo mũthenya o mũthenya. Ũrona nĩ ciongerera nginya kĩrumi gĩa kũraga. Borithi kũratuĩkire nĩcio itongoretie. One nĩcio itongoretie. Na KRA. One. Rĩu ngwenda gũkwĩra maũndũ macio na nĩmo maratũmĩte thiĩ ngambe kwaria na Ngai. Na aranjĩra ũguo nĩ akũhingia na arambĩrĩria kũmaguũrania. Rĩu niĩ ona Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtuokĩte haha na ũkĩmaruma. Na ngĩruma. Na ũkĩmaruma mũno. Na rĩu ndoka kuga thirikari nĩ ĩnengerwo mau mau. Nĩgetha mũndũ wothe ũraiya na kĩ gĩothe tũgũcuria mĩkanda gũkũ. Mũndũ akaingĩraga ho akeita arĩ we. We? Tondũ ona kĩrumi no tũkuongerera kĩngĩ. Tũrumane nĩgetha mecurie biũ. Nginya marĩgĩtarĩ nginya athomi acio mareĩta maprofesa. Twaruta kĩrumi gĩkũmacuria othe na gũtirĩ mũndũ ũrĩitagwo nĩ mũndũ. Nĩo marĩitaga. Nĩo marĩthiaga akeĩkĩra kĩana hau agecuria. Ti kuohwo kũrĩa marerwo nĩ makuohwo kana nĩ makũrĩha mbia. Acha, ithuĩ twĩ mau mau nĩ tũkũruta authority ya ũrĩa tũgwĩka. Okay. We? Tũtiretigĩra tũrĩ rĩndĩ tondũ tũtirathaithana bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ twaitĩire thakame. Na ũitĩte thakame nĩ ũndũ wa bũrũri no mũhaka ũnengerwo ũguo. Rĩu inyuĩ ũguo Mau Mau nĩ makoragwo na ruo mũno. Mau Mau ĩkoragwo na ruo rũrĩa ũtarĩ waigua gũkũ thĩ. Na ndĩrĩraga kũrĩ mũndũ, ĩrĩraga kũrĩ Ngai. Na Ngai nĩwe ũgwĩka ciĩko iria monaga ta irĩ cia tũhũ. Makona ona moraga Mau Mau ndĩraria. Tondũ yũragagwo ũmũthĩ agĩthikwo ũguo gũkorio nũ ũyũ ũyũ, gũkandĩkwo. Akĩrĩkia gũthikwo gũkambĩrĩrio ũngĩ. Nake gũtindĩkanwo nake nginya agakua. Na rĩu arĩa maraugire nĩ moĩ mbĩrĩra ya Kĩmathi kũrĩa ĩrĩ marĩha. Matirarĩkirie kũninwo. Na maragĩthikwo. Na rĩu thirikari kana ĩno ya Ngeretha, Mũngeretha ndarĩ gũkũ nĩgetha aiguĩre Mau Mau tha. Nĩ amanine gũkorwo kũrĩ dormant cia andũ bũrũri. Na nĩ ndakũneire karatathi ũgĩthoma karĩa arauga gatiga twatuĩka denominated nation. Na nĩ Afrika yothe. Na rĩu niĩ ona ndĩraria ũhoro wa Afrika yothe. Metĩkĩre tũcokanĩre nginya kamwana karĩa gagwĩtwo atĩa ka Teure. Getĩkĩre goke tũnyitane hamwe mabũrũri mothe ma Afrika. Tweherie athũngũ gũkũ na macaitani arĩa maratũcolonize magĩtũhũrithanagia. Tuwaondoe, tuchukue nchi zetu za Afrika. Rĩu niĩ gĩtũmi kĩa njũke mũno nĩ kũmenyithia Afrika itũ atĩ gũkũ gũtiheanĩtwo wĩyathi no mũthũngũ ũrathana kuo. Na nĩwe ũrorio kĩũria nĩ Ruto, akorio hawa wanaharibu serikali yako tuwafanye nini? To Ruto nĩ mwandĩkwo wao. Metĩkĩre tũcokanĩrĩre tũthondeke ũndũ ũmwe wa kweheria mũthũngũ gũkũ. Na rĩu akweherio atĩa? Akweherio na gwĩtia wĩyathi witũ. Rĩngĩ nĩ nyandĩkĩte marũa kũrĩa Gambia ona makanjĩra nĩ moĩ Kenya tihe wĩyathi. Gũtigũkĩgĩa na mbara mũno basi. Nĩ kaba mbara ĩgĩe gũkua andũ mirioni ng'ima nĩgetha ũthamaki witũ wĩhande harĩ Ngai. Tondũ na ithuĩ no tũhĩtĩirie Ngai. Ngai ndangĩmeheria. Ngai tiwe ndauga ndangĩmeheria gũtarĩ na mbara. Aca ndangĩeheria. Tondũ nĩ tũraria ũhoro wa ũthamaki wa thayũ rĩ. Ona ithe wa mũndũ ũngĩmũhĩtĩria nĩ kaboko oyaga agacamũra mwana ũcio. Na Ngai augĩte mwana ndakaigĩrwo mũtĩ thĩ. Rĩu nĩkĩo nũmanĩrĩire na Gen Z. Andũ haitwo thakame ĩcokanĩre tũmĩhe kĩrĩra na aciari ao tũrute ciana citũ kombo-inĩ, ithuĩ tũkĩingĩra kombo-inĩ tũtikaingĩre hamwe nao. Okay. Rĩu rĩ ũguo ũkũrerwo ũhoro wa ũthamaki wa thayũ rĩ, ũthamaki wa thayũ ũcio nĩ ti wa Ngai. Ũthamaki wa thayũ nĩ wa Ngai. Na Ngai tu ũkĩagĩrĩrwo ũmeherie ithuĩ tũtakũrũa. Ni ithuĩ to mũhaka tũkĩrute thogora. Nĩ ndũiguaga ngĩkwĩra haha nĩ ngwenda andũ manjikĩrie mbia cia kũgũra mbũri ya gũthaitha Ngai. Ona nĩ ndĩrenda gũkuonia ngĩruta igongona o kũrĩa Mount Kenya. Saturday. Ya kũhoria mbara ĩrĩa ĩrĩ kuo tondũ kwĩna mbara ndũrũ ĩroka. Na nĩ ũrona nginya mĩtoka ya macaitani nĩ yambĩrĩirie kũraga andũ. Ĩrĩkũ? Ĩno ĩragwa ĩkĩũragaga andũ. Ĩni. Wĩra wa caitani ũcio. Nĩguo. Na atongoria aitũ na makanitha nĩ moĩ. Makanitha nĩ moĩ? Ĩni. Atĩ caitani nĩ mwĩhandu gũkũ na nĩ arekereirio nĩ Ngai nĩgetha agĩcagũrania ake ere Ngai o yaku. Kũu nĩkuo andũ matendaga kũmenya kana kwaria. Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ tũreterera kuona? Maũndũ ta maya maroneka ũĩ nĩ ũhoro mũnene atĩa. Ndukũ cigana ũna andũ makuĩte makĩria ma 50. Nĩ ũcio ti itherũ. Na nĩ kũrutwo magongona. Ndakwĩrire athamaki aya rĩrĩa kwaumĩra maũndũ ta maya ũrona bũrũri marutaga magongona. Na maingagĩria nginya ngari-inĩ nginya mbathi-inĩ. Thigari ici wonaga ikĩrũgama barabara nĩcio cikagia tũnyamũ tũrĩa tũgũthiĩ kũrĩ andũ. Tũtũ? Tũnyamũ twa morogi ma machaitani. Marutĩte kũ? Gwa chaitani. Na mareka ũguo nĩkĩ? Mareka ũguo nĩgetha marute magongona ma gũtũma gũikare thirikari o ĩno ya kuoyaga mbia barabara ĩkarekereria mũtoko ũgathiĩ kũraga andũ ta 50. Ĩni. Rĩu moyaga mena indo icio cia kwa ngoma. Mehutĩrĩria ngari ũguo nĩ yagĩa thahu. Ĩgathiĩ ĩgaitĩrĩra andũ iria-inĩ. Ona ndege. Bũrũri ũyũ ũkoragwo na Ngai na Chaitani. Nĩguo. Na Chaitani nĩ arekagĩrĩria tondũ andũ mehia kuma mũgũnda-inĩ wa Edeni no kũrekanio marekanirio gũkũ. Rĩu matũraga ũkombo-inĩ mataramenya nĩ ũkombo wao na nĩ ũkombo wa Ngai. O makĩhirie mehia makĩambĩrĩria. Na nĩmo kwanza andũ magwete na hinya mũno motharia. Mũndũ arĩa nyama nĩ ethe mũirĩtu agathiĩ nake marũnjĩ. Magathũkia bũrũri wothe na thahu o ũrĩa wakĩambĩrĩria. Rĩu bũrũri nĩ ũgũkĩenda agongoni matarĩ na nganja metĩtwo nĩ Ngai we mwenyewe nĩgetha ũndũ ũyũ tume na ũtweherere. Ona ũhoro wa kũhoria thĩ yothe mbara ici ũrona Amerika kũrĩa kũngĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ araugĩte kũrĩ maũndũ mekirwo ma kũribũkwo gũkũ thĩ tondũ mabũrũri mamwe mekĩrĩirwo order ta ithuĩ nĩ thirikari ya Ngeretha atĩ rĩu tũtingĩhota kwĩyatha. Twatua kwĩyatha nĩ Mũngeretha tũrĩũragia. O kĩndũ o gĩothe nowe tũngĩũria. Ĩĩ nowe tũngĩũria. Ona kana ũkona Ruto nĩ arauma gũkũ athiĩte gũtwendio China. Ĩni gũtwendia mbia. Na China no marakĩenda kuoya bũrũri ũyũ nao. No marawenda. Ĩĩ ũyũ nĩ kũrũĩrwo ũrarũĩrwo rĩu. Na nĩo mara andũ acio athũngũ na machaina acio nĩo mararehera anake aitũ ndawa makanyua makagũrũka atĩ ona mũrĩkwo na rithathi ũguo ndaramĩona. Ĩĩ ndaramaka. Ĩĩ ndaramaka. Rĩu maũndũ macio mwanake ũgwĩtwo Teure nĩ ndĩrenda oke bũrũri ũyũ nĩgetha anyitithanie mabũrũri ma Afrika hamwe na ithuĩ tũnyitane tweherie Chaitani ũrĩa ũrathũkia bũrũri witũ. Rĩu Teure agũka atũmĩtwo nũ? Agũka atũmĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũramũtũmire aranyita bũrũri wao na areheria athũngũ kũu. Na Ngai atangĩhũthĩra mũndũ wa gũkũ Kenya eke ũguo? Arĩ kuo na ithuĩ no tũrahũthĩka. Nĩ ithuĩ tũrenda Teure oke tũnyitane tũrĩ gĩkundi. Tũhote kũbaiti mũthũngũ gũkũ ehere. Atige ndona ta mũthũngũ arehaga maendeleo gũkũ. Marĩkũ? Ta rĩu magĩũkaga gũkũ makarehe mbeca. Nĩ marehage ona no matũhumbĩte nguo ici no matiĩrĩtwo matũcolonize. Merĩtwo moke akorwo nĩ kĩmira matũgirie kĩmira. Tũhĩge twohĩga mehere bũrũri witũ twĩyathe. Kĩu nĩkĩo Ngai amatũmĩire. No nao magoka makamenya Ngai ti mũũgĩ ta ithuĩ. Nĩ ithuĩ tũkuga. Ona makoria rĩu tondũ nĩ ithuĩ twahumba andũ aya nguo Ngai agũkĩra hau. Akorwo nĩ ndege mathondeka makoria Ngai agũkĩra haha na nĩ ithuĩ twahota. Na Ngai nĩ toyo mahete ũũgĩ ũcio. Ũũgĩ wa kũhenania na kũiya. Wa gũthondeka ndege na kĩ? Ĩni nĩwe ũmahete no makoria agũkĩra haha. Na nĩ ithuĩ twahota. Rĩu maũndũ mamwe ta macio nĩmo andũ matararora mone Ngai kweri nĩ atũmĩte mũthũngũ, no nĩ eke maũndũ marĩa erĩtwo eke. Nderĩtwo kĩorage andũ gũkũ bũrũri-inĩ, no rĩu wĩra wake nĩ wa kũraga, kũroga tĩri witũ. To rĩu ndũrauma irio, andũ mararĩo magĩkuaga, to mareheirwo mabataraiza na ndawa magekĩra kuo, marĩa irio icio makambĩrĩria kuonja, nĩ macukari, nĩ kansa, nĩ TB, nĩ azima, nĩ kĩ, mĩrimũ mĩingĩ ĩtarĩ kuo tene. Ona mũndũ anorete tarĩ kũhuhĩrwo huhĩrwo. One tarĩ kũhuhĩrĩria huhĩrĩirio, na nĩ macindano marĩa akarĩtio me mwĩrĩ maramũtindĩka akue narua. Ona kĩrĩa mĩrimũ ĩmwe ta ĩno ya obesity nĩyo mareheire akaitũ, wonage maigana mabuba kũneneha. Mameria ndawa. Mameria ndawa icio. Ĩni tondũ nĩ poison. Rĩu atumia aitũ magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Rĩu atumia aitũ magĩrĩire ona kwaga kũbanga uzazi na njĩra icio cia mũthũngũ. Mahũthĩre irĩkũ? Mahũthĩre njĩra cia ũndũire witũ. Ndawa. Ĩni cia mĩtĩ. Na tũmahoere Ngai. Ngai gũtirĩ ũndũ atekaga. Ti kuga ndawa nĩcio igũtũguna. Acha. Ona maĩ maya gũtwĩkĩrĩra ndawa nĩ kĩrĩa nĩ gũtũraga tu. Tondũ kĩmĩko icio ciaingĩra mwĩrĩ ti njega. Thaa ici gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ na kemiko hihi andũ mara. Thaa ici nginya ũngĩkurario nĩ kamũtĩ kanini, hanyũka ũgethe ndawa cia mĩtĩ. Tondũ mĩtĩ ĩno ĩrĩ bũrũri ũyũ yothe nĩ mĩroge. Nĩ ũndũ wa ndawa ici ihũragwo mĩmera-inĩ nĩ kĩmĩko njũru. Rĩu twagĩrĩire gwĩka atĩa nĩguo tũcokerere ũrĩmi wa tene rĩu ũtarĩ na icio kemiko na kĩ? Twagĩrĩire gwĩta Ngai tũtarĩ na nganja, na andũ maume makanitha-inĩ maya mekĩrirwo nĩ mũbĩa na mekĩrirwo nĩ kanitha ici ciuga nĩ cia Jesu mũthũngũ. Gũkũ twathwo nĩ Jesu mũirũ tondũ arĩ ho. Nĩwanyita ũguo? Twathwo nĩ Ngai we mwenyewe. Nĩguo. Na twathe ũrĩa kwenda tondũ nĩwe wathaga nginya athũngũ acio. No moka makĩrehe ũcaitani wao akamba kũmarekia maingĩre kũrĩ caitani. Moragane na moragithie thĩ yothe. Rĩu nĩ twagĩrĩire kũmenya Ngai nĩwe kĩongo kĩa maũndũ mothe. Tũmwĩhoke tũtarĩ na nganja. Na twambe tũriganĩrwo nĩ manyũmba maya tũrona tarĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Tũriganĩrwo nĩ manyũmba maya, nĩ ũrona ũrĩa marekwo kũrĩa Israel. Mararingwo makamamoka makahuana kĩrĩa na mĩoyo ya andũ. Twambe tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũĩ, twambe tũcoke harĩ Ngai ũrĩa tũĩ. Na gũkũ bũrũri kana thĩ yothe, o kabira mũndũ mũkabira nginya mũtakũiguithania, nĩ mũhe kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoi wake wa Ngai wao. No rĩu gũkũ tũtukanĩtie tũrĩ Ngai cia na gũkũ angĩ makamũrega, rĩu nĩho mbara ĩrĩ nene. Ya gũtũhũra nginya tũcoke harĩ Ngai we mwenyewe. Na rĩu acio amwe makoragwo me mwena ũrĩa nĩũrona ta mangĩcokerera Ngai acio mahoyaga caitani na makaruta magongona macio. Tondũ caitani aroka kũbiricwo nĩ Ngai. Acio rĩu magĩrĩirwo kũragwo, matiagĩrĩirwo gũcoka mwena ũyũ. Ngai nĩwe ũĩ ũrĩa kũmeka, augĩte akamaikia iria-inĩ rĩa mwaki ũtathiraga. Matũre mahĩaga kuo na matuĩke kĩonereria gĩa gũtuonia ũrĩa Ngai ekaga. No rĩu kũringana na ũrĩa mũthamaki ũyũ twĩ nake rĩ, we ndũrona ta gũcoka, niĩ ndĩrakĩona ta tarĩ we ũgũcoka 2027. No acoke tondũ nao andũ nĩ maregire kũigua Ngai. Ndũraga thaithanaga haha. Koguo na mwatinda mũkiuga one term na mũtiraigua Ngai. Mwakorwo mũtakũigua Ngai. Nĩ ona ndĩrauga Ngai, ndĩrauga kĩrĩa half term. Half term ĩkĩrĩ thiru rĩu. Ndĩrauga kĩrĩa tamu ĩyo arauga kĩrĩa One term. Niĩ ndĩrauga half term. We Tondũ Ngai already nĩ mũrakaru nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ. Na andũ nĩ magĩrĩire kwĩrwo ma. Ndũkathiage atĩ kũraga andũ ũkiugaga nĩ wendi waku kana nĩ hinya waku. Okay. Okay, na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wanjĩrĩte atĩ ũhoro wa magongona marĩa makoragwo igongona iria ihandĩtwo gũkũ Kenya, na ithuĩ to nginya cikĩambe imomorwo rĩu, ciambe, tondũ nĩcio rĩu stronghold. Igũtũma gũkũ kume mwaki. Ciaga kũmomorwo, na imomorwo nĩ arĩa macihandĩte kuo. Akorwo nĩ thirikari ĩno, akorwo nĩ makanitha, mamomore magongona macio mahandĩte bũrũri ũyũ, tondũ Ngai nĩ aroka, na aroka gwathana arĩ gũkũ. Jesu. Mĩaka 1000. Na thirikari oro ĩno kana andũ arĩa marĩ gũkũ mambe matetere gĩthaka gĩa Sorio Ranch. Nĩkĩo gĩgwakwo covenant ĩrĩa nginya mũthamaki wa thayũ arĩikaraga. Na nĩ aroka. Nĩyo yetereirwo. Kĩambe ĩyo ĩneanwo yakĩrwo Ngai kĩgongona nĩgetha amenye nĩ twenyihia ithuothe bũrũri ũyũ. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Nĩguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo kanitha ũgakorwo ha? Ũgakorwo ũrĩ kũu Sorio. Ũrĩũkagwo nĩ andũ birioni 4. Kaĩ Sorio igana atĩa? Sorio mũgũnda ũrĩa ũgwakwo nĩ 70,000 acres. Ĩgũkorwo ĩrĩ city nene ĩrĩ o Bible-inĩ ĩno. Nũ ũkũmĩaka? Mabũrũri marĩa ngwĩrĩte. Saudi Arabia, Ethiopia, Ethiopia na Egypt na Israeli na Kenya ĩno, mabũrũri macio. No rĩu kũu gũtangĩkĩiganĩra andũ a thĩ ng'ima. Arĩkũ? Kũu. Kũrĩthiagwo ũrĩa meka gũthiagwo. Meka ndĩkoragwo ĩrĩ thĩ yothe. Kũrĩthiagwo ũguo makanitha maya ũrona mothe magarũrwo matuĩke a kũhoya Ngai ũcio wa thayũ. Rĩu kũu nĩkuo gũgũkorwo kwĩ headquarter? Nĩkuo gũgũkorwo kwĩ headquarter ya thĩ yothe. Kanitha rĩu ũrĩtagwo atĩa, kana nĩ kanitha ũrĩkũ? Ũrĩtagwo wa Kingdom. Kingdom as in? Kingdom njerũ. New Kingdom. Nĩ ĩroka. Ta ũrĩa gwakĩtwo kũrĩa kĩrĩa gwĩtagwo atĩa, nĩ Italy kana nĩkũ? Ta Vatican kũu. Gwĩta nĩkũ? Ũkoragwo kanitha ũcio? Vatican. Kwa Pope. Nĩ. Ta Vatican. Ĩyo na ndĩngĩkwo comparison na ĩno. Nĩkĩ? Tondũ ĩrĩa nĩ ya macaitani. Tiga kuga ũguo. Nĩguo ndĩrakwĩra. Na ndĩrakwĩrire nĩ tũrathiĩ kũgĩra ũthamaki wa Kenya tondũ nĩguo wa thĩ yothe. Uga nĩ ya macaitani nĩkĩ? Ndauga tondũ nĩo metĩkĩrĩtie nginya ũnyue gacohi, ũtharie, ũcoke ũthiĩ ũkaumbũrĩre mũndũ. Ĩni. Ũcio akĩrĩ wĩtĩkio wao? Wĩtĩkio ũtakĩrĩ wĩtĩkio wa Ngai. No mũhaka kũgĩe na andũ mena wĩtĩkio wa Ngai. Na nĩo na wĩiguĩte kũrĩ makarahũrwo maconorithio makuĩte. Makua mena mehio macio. Makarahũrwo monio ũrĩa mekĩte macokio mbĩrĩra. Ũguo rĩu rĩ, ũguo kanitha ũcio ũrauga ũrakwo gũkũ Sorio, kanitha ũcio mũnene uga nĩ ĩka cigana? 70,000. 70,000 acres. Ĩgũkorwo ĩrĩ city nene gũkĩra ĩno ya Nairobi. 70,000 acres nĩ mũgũnda mũnene. Ĩni. Rĩu kũu nĩkuo mũthamaki wa thayũ arĩikaraga? Nĩkuo Ngai arĩikaraga, nĩwe Jesu. Ngai agĩikaraga matu-inĩ. Ngai agĩikaraga matu-inĩ. Jesu akoragwo gũkũ Kenya. No nona rĩu rĩ, na ithe Ngai ndakĩrĩ kũndũ guothe. Ĩ ndarĩ kũndũ guothe. Niĩ onawe ndũrĩ o kũndũ guothe tondũ ũrĩ na mũciĩ waku. Na mũciĩ waku no wĩkĩre maũndũ mangĩrĩa Kenya yothe kaka mangĩmĩguna. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai akoragwo e bũrũri thĩ yothe. Ũgũtuĩka atĩa agũikara kũu? Onawe ũrĩ thĩ yothe we. Tondũ thakame yaku nginya ya mũndũ ũrĩ thĩ yothe ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe. Ĩni. Na Ngai ũngĩmwarĩria ndarĩ ũndũ atangĩka ũkoniĩ thĩ yothe. Na nĩ Isiraeli ona maugĩte ũhoro ũcio wa Jesu. Gĩkĩ nĩ gĩtara gĩake. Gũkũ? Gũkũ Kenya. We, maũndũ maya ũthomaga kũ guka? Nĩ kwandĩkĩrwo nĩ Ngai kĩongo. Andĩkaga kĩongo na rũhĩ rwake guo. Gĩkagĩra kĩongo gĩakwa. Rĩu nĩ maũndũ marĩa marĩkũ ũngĩra andũ menjihathari mũno, hihi marĩa magwĩkĩka kana marĩa ũrĩa andũ magũbatara gwĩka rĩu? Maũndũ ma mbere ma kũnjihathari. Ũtharia. Wambe ũigwo kando. Ũici wa indo cia bũrũri. Ũtharia ũrokĩra harĩu na kĩrĩa? Ũtharia ũroka tondũ nĩguo watũmire tũingatwo Eden. Nĩwaigua? Na nĩguo watũmire kũgĩe maũndũ mothe ũrona maganu gũkũ bũrũri ũyũ. Twambe tũkane macio na tũhere tũthaithe Ngai atũcokie kũu atũrutire. Nĩwaigua? Tũcoke twĩtheme gũita thakame ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo, Nawe ndũgeke ũcio. Nawe ndũgeke ũcio ũngĩ. Na nĩndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ haha, andũ mangĩiguithania kũngĩkorwo kwĩna mbara ĩrĩkũ? Gũtingĩkorwo kwĩna mbara. Rĩu ũrona Ruto ararũa na opposition. Nĩkĩ? Tondũ matiraiguithania. Nĩguo. Na nĩmagayanĩkĩtie bũrũri. Nĩguo. Ona Ngai akarora ũguo akona. Ageria kũheana warning itiraiguo. Ĩni. Ũndũ ũngĩ? Ũndũ ũngĩ kũiya nakuo ndũkaiye. Kĩndũ kĩene ndũkarĩe. Ndũkarĩe kĩndũ kĩene. Nĩguo. Nĩwaigua? Ndoto ũrenda kũnyonia? Ndĩrenda gũkuonia harĩa ndĩrarutagĩra igongona rĩa thayũ. Rĩa gũthaithana. Ndũrona andũ no mararuta nginya acio marĩ nderu ikinyĩte o kũrĩa tĩri-inĩ. Na amwe aingĩ ao gũkũ nĩ macaitani. Ĩni. By the way, nĩ ũraigua nĩ kũrerĩtwo bũrũri nĩ ũrathiraga? Ũrĩkũ? Thĩ nĩ ĩrathiraga. Ĩno? Tondũ ona niĩ no njuge ũguo tondũ rĩ, andũ maragĩũka kũninwo arĩa ehia. Ũcio araugĩte atĩ thĩ nĩ ĩrathira, ĩtĩ ĩrarĩthire mweri wa ĩnana. Tarĩki nĩ irahĩtũkire. Rĩu ũcio no iroto ciake ararotaga. Na thĩ no ũguo nĩ ta thiru tondũ Amerika nĩ thiru. Ĩni. Na njĩra ĩrĩkũ? Ya mathĩna marĩa ĩnamo. Ndũrona ũrĩa Trump atarahurũka. Agĩthiĩ kũhoria mbara kũrĩa irĩ. Makĩria icio cia Isiraeli. By the way, andũ arĩa maragia ũhoro wa maugaga atĩ kuma mweri wena ũthamaki anga nĩ ũrathira. Gwathire atĩa tondũ maugaga anga mũthamaki nĩ agũkua? Rĩu rĩ, andũ kũrĩ iroto cia caitani na kũrĩ iroto cia Ngai. We ndaugaga ũguo? We. Atĩa? Atĩ mũthamaki anga nĩ ũgũthira kuma nĩ ũrathira mweri wena na ũthire biũ. Mũthamaki anga nĩ agũkua. Ona niĩ ndaugaga gũtigwĩkwo gĩthurano. We nĩ ugĩte gũtigwĩkwo gĩthurano. Na gĩtierekeire gwĩkwo nginya rĩu. Andũ matarĩ karĩko gĩthurano atĩa? Nginya participation ici mararĩ na gũkũ Gĩthumo. No cia mĩendo. Rĩu gũgathiĩ atĩa okorwo gũtikĩrĩ gĩthurano? Gũgathiĩ atĩa? Kũu ndĩrarĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ Embu. Rĩrĩ rĩu nĩ rĩa mũciĩ kana nĩ rĩa kĩ? Ndĩrakĩigua ũkĩgweta mũciĩ haha. Ndĩragweta mũciĩ na no rĩa bũrũri nĩ rĩthaithanagĩra bũrũri nĩ ũkũigua ngĩaria. Ona harĩ maũndũ mangĩ njarĩtie. Ngarĩria Mũngeretha. Ndiũĩ kana nyamũ ici ciaku ciahota kuoya itukanĩre. Reke nĩ ngũkarora twahota nĩ tũgwĩkĩra gũkũ. One. Rĩu ũguo mũrekaga nĩ ona ndĩna rĩngĩ Saturday ngaruta. Ona Sunday ũrĩa mbũri ya gũthaitha Ngai. No nĩ rĩu rĩ igongona rĩa nyamũ rĩ nĩ ũrona ta rĩagĩrĩirwo nĩ kũrutwo na Jesu nĩ akuire na agĩita thakame na magongona macio magĩthira. Augĩte gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thogora. Na thogora nĩ gũitwo thakame ta ĩrĩa Jesu aitirwo, tondũ we ndokire gũkanania, okire gwĩkĩra hinya tũthiĩ na mbere na magongona, especially tũrĩ Agĩkũyũ na Embu na Meru. Rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, ũrauga rĩu nginya andũ arĩa me kanitha nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthĩnja? Aca, hau niĩ nĩ ngũregana nawe. Wakĩregana na kũracia kaĩ kwĩrĩtwo gwĩkwo atĩa? Kũracia, ĩĩ. Kũracia nĩ sawa. Gũtiĩrĩtwo gũitwo thakame. Kũracia, no rĩu gũthiĩ Jesu oka gũkũ augire niĩ ndioka kwĩhia mawatho ma Musa. Tondũ Musa atũmĩtwo nĩ Ngai we mwenyewe. Gũthĩnja ũtakĩrĩ watho. Warĩ watho. Ũcio ndwarĩ watho. Nĩkĩ wauga ndwarĩ watho nĩkĩ? Na tondũ ta rĩu tũngĩrora atĩrĩrĩ guka, hau tũcoke thutha hanini. Amba ũigue horohio. Hau ndĩrenda No mũhaka ũrute mbũri. kuga atĩrĩrĩ. Ũcoke ona ũgĩthiĩ ũngĩiya. No mũhaka kũrehwo thenge haha. Ũngĩiya rĩ, kaĩ Jesu okire nĩ ũndũ wa kĩ? Jesu okire nĩ ũndũ wa kĩ? Okire nĩ ũndũ wa mehia, nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Na rĩu ndiĩ ndakĩhia rĩ, ndĩrabatara gũthiĩ kũruta thenge nĩkĩ na already Jesu nĩ akuĩte nĩ ũndũ wa mehia macio. Nĩwe waugire. Atĩa? Niĩ ndioka gũtharia mawatho ma Musa, tondũ Musa atũmĩtwo nũ? Nĩ Ngai ũrĩa watũmĩte Jesu. No ti mawatho maya. Ti mawatho maya, he mawatho marĩa aragia ũhoro wamo. Maathani. Ta marĩkũ? Maathani, twaria ũhoro wa maathani. Maathani nĩmo maugĩte ũrage mũndũ ũrĩa ũngĩ. Maathani rĩ, maugĩte ndũkoragane. Na ningĩ, na nĩkĩo Jesu augire atĩrĩrĩ, ndinoka. Jesu okona ita thakame nĩrĩa andũ mehirie mũno. No mbere ĩrĩa andũ matiehagio ũguo nĩ marutaga magongona gũkahorohio. No rĩu rĩ, hau rĩ, tondũ ndikwenda nĩ platform ĩno nĩ ĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ. Ona ni ndingĩenda tũkararanie. Ona ti gũkararania. Tondũ niĩ ndĩrakwĩra. Hau ha magongona ma mbũri rĩ, okorwo nĩ kũrĩ kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ kũrutwo mbũri. Maũndũ marĩa ma gĩ traditional. Nona? Rĩu wĩtĩkĩrĩte ũguo tũtirĩ mbara rĩngĩ. Okorwo nĩ ũthoni ndĩrathiĩ rĩ, maũndũ marĩa ngũthiĩ gwĩtio gwa thoni rĩ, macio nĩ ndware. Tondũ ona ũndũ wothe ta rĩu tũngĩtĩkanĩria ũndũ haha. Ona igũrũ nĩ rĩetĩkĩra. Igũrũ nĩ rĩetĩkĩra. Rĩu ũndũ ũcio wetĩkanĩririo nĩ maithe maitũ marĩa marĩ ho rĩ, makiuga mũndũ agĩthiĩ kũracio gathiaga na kĩna na kĩna rĩ, nĩ sawa. Guka agĩthiĩ anjĩtie mbũri rĩ, anjĩre kabirũ, ndehera mbũri tũrĩanĩre, nĩ ngũmũtwarĩra. Nona? No tuoka nĩ mwena ũyũ ũngĩ wa ũkristiano rĩ, ndehia rĩ, he thakame ĩrĩa yagĩrĩirwo gũ take care nĩ ũndũ wa mehia makwa. No ndingĩthiĩ gũthĩnja mbũri, ndingĩthiĩ gũthĩnja ngũkũ. Hangĩingĩra magongona ma mbũri ũhoro-inĩ wĩgiĩ Christianity kana wĩtĩkio ya Arawi nĩ ũmĩthomete biũ. Ndĩmĩthomete biũ. Na hau rĩ, nona thĩinĩ wa wĩtĩkio ũyũ twĩtĩkĩtie kũngĩingĩra magongona ma gũthĩnja, tweka o ta andũ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano na njĩra ĩno. Thaa ici rĩ, andũ arĩa mahoyaga ngoma rĩ, kĩrĩa kĩma sustainaga rĩ, nĩ sacrifice. Cia gũ sacrifice na sacrifice iria ma sacrificeaga rĩ, nĩ gũ sacrifice andũ Na nyamũ. Ũguo kũngĩtuĩka niĩ nĩ ngũrehe wĩtĩkio-inĩ wakwa sacrifice ya mbũri rĩ, ĩ mũndũ ũrĩa nake ũgũ sacrifice mũndũ rĩ, no ũgũkorwo wĩna hinya mũno nĩ ũrĩa ũgũ sacrifice mũndũ. Na nĩkĩo Jesu okire agĩkua atĩ ona mũndũ wa caitani angĩthiĩ sacrifice mũndũ aite thakame, niĩ ndĩhoke thakame ya Jesu. No kae nowe ugĩte hatarĩ ũitĩki wa thakame hatirĩ kuoherwo kwa mehia. No ti ũite ya mũndũ. Na nĩkĩo ya Jesu yaitĩkire. Ĩĩ. Tondũ ko nĩ na ndĩnine tondũ andũ nĩ hĩndĩ mehĩtie. Yathirire. Kĩrĩa gwathire nĩ rĩrĩ hau. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire rĩ na agĩita thakame rĩ, ambire kuga niĩ ndioka gũthũkia mawatho ma Musa. Ndinoka gũthũkia mawatho. Ndoka kũmekĩra hinya. Ũguo no nginya tũrũmagĩrĩre maathani marĩa Ngai ahete Mutha. Ndũkanoragane, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Marĩ mbuku-inĩ ya Lawi nĩmo maugĩte nginya ihaki rĩrĩa ũngĩmũrutĩra. Haya. Na kĩrĩa gĩatũmire wone andũ nĩ magana mũno rĩ, tondũ hĩndĩ ya Musa rĩ, ritho rĩumaga ritho. Nĩguo guoko ũguo wehia ũngĩakorirwo ũgĩtharia ũhũrwo na mahiga. Nona no rĩu Jesu oka rĩ, na ithe ndagĩũka maũndũ macio mathira. Rĩu andũ nĩ moragagwo. Rĩu tondũ mũndũ ndaronwo nĩ aramenya ona wehia ndũkũragwo rĩ, ũkwaga kwĩhia nĩkĩ? Nĩkĩ andũ moraganĩte ũguo? Bas. Na nĩkĩo kwagĩrĩire kũrutwo ihaki. No ti rĩa mbũri. Andũ magĩcoka nĩ rĩa mbũri. Hau ndigwĩtĩkania nawe guka. Ona haha no na andũ aya manjĩra hau nĩ ndĩrakararania. Hau niĩ nĩ ngũrega piũ, tondũ rĩu niĩ kũringana na gĩthomo kĩrĩa njũĩ rĩ, kana ũrĩa thomete about kĩrĩa rĩ, ũhoro wĩgiĩ ũhonokio rĩ, hatirĩ handũ ndĩrabatara kũruta igongona rĩa mbũri. Na ingĩtuĩka nĩ ngũruta igongona rĩa mbũri rĩ, no ngorirwo rĩu nĩ maũndũ ma gwitũ mũciĩ, tondũ macio nĩ metĩkanĩririo. Ndĩrakũria, ndĩrakwĩra atĩrĩ, magongona rĩ, magongona nĩ Musa wanengeretwo ũhoro wa magongona. Musa arĩ ũ? Ĩ mũtũmwo wa Ngai. Musa arĩ mũhonokia, tondũ nĩ okire akĩhonokia ciana cia Isiraeli. Nĩguo? One. Agĩcikũra ũkombo-inĩ. Ĩ nake Jesu? Jesu nĩwe warĩ overall. Onake no mũhonokia. No ndaugire manine maya. Macio nĩ mathirire. We, reke magĩthire harĩ mwena waku, no wakwa niĩ nĩ njũĩ ti mathiru. Rĩu ũrenda kuga thaa ici atĩ tondũ nĩ ndehia nĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ na mbũri kanitha? Ĩthĩnjwo. Gwekire atĩrĩ, Gĩkũyũ ona nĩ kiugaga tũhũthĩre Bible, tũtige kũhũthĩra Gĩkũyũ, tondũ twahũthĩra Gĩkũyũ rĩ, twambe tũhutie hau hanini ngwĩre. Nĩ maugaga ũta nĩ waunirwo. Nũ waunire ũta? Ndarĩria hau ha Gĩkũyũ. Musa augĩte waruta mũndũ ritho ũrutwo ritho. Nĩguo? Woraga mũndũ nawe ũragwo. No athuri arĩa corruption magĩũka makiuga Simon arutaga kanyamũ kanini gakarĩo nĩ andũ, ũguo ndakagetwo no toragwo, ũtokiunwo. Magĩthondeka corruption ĩkagwo nĩyo ũrona nginya rĩu mũndũ aratwarwo igoti-inĩ oragĩte andũ ona 10 akarekererio. No niĩ ngwendaga tũhũthĩre, tũthiĩ na biblical way, tũtikahũthĩre ũgĩkũyũ kana ũthĩ. Tondũ nĩwamenya after all rĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ũngĩgakararanĩrio rĩ, ona mũngĩgakararanĩria ũndũ kanitha-inĩ rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩhota gũtũma mũtue cira ũcio no ũtuĩke nĩ wahorera? Nĩ Bible. Nĩ Bible. Ũguo ũndũ wothe ũtarĩ Bible-inĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. We, magongona macio ndĩrakwĩra marĩ mbuku-inĩ ya Lawi. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Na nĩkĩo Jesu okire rĩ, nĩ rĩrĩ Kũringana na understanding yakwa na kĩrĩa kĩratũma njarie ũguo nĩ rĩrĩ, tondũ ũcio ti mũrũgamo wakwa ona hanini. Nĩ nĩkĩ guka kĩngĩtũma njuge ũguo? Andũ arĩa twaragĩria haha, twaragĩria andũ a wĩtĩkio mũnini na mũnene, na andũ a wĩtĩkio mũnene. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩigua atĩrĩrĩ, ona ehia maigua moke, aigua atĩrĩrĩ, niĩ gwa Simon ndaiguire atĩrĩrĩ, guka akiuga atĩrĩrĩ, ona ndatharia rĩ, nĩ ngũruta mbũri, ndekona rĩ, njagĩrĩirwo gũthiĩ na mbũri. Ũcio ti mũrũgamo wakwa ona hanini. Na nĩ kũrĩ mehia metagwo ma rũtũrĩko, no ngũcoka hau ũguo. Ndũgeciria atĩ onawe ũrathiĩ kwĩhia atĩ wĩ wega-inĩ. Ĩĩ, wĩhia, thakame ya Jesu nĩ gũgũthambia. No for now mũrũgamo wakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ Jesu nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na atũkuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ rĩ, gũtirĩ thakame ĩngĩ ĩngĩũka igũrũ weyo, gũtirĩ, ona gũtikagĩa. Na kũngĩkorwo kwĩnayo rĩ, nĩ gũkĩrĩ ĩ mũndũ angĩkĩruta ngamĩra na niĩ ndaruta mbũri kana ng'ombe. No nĩ ũrona mũndũ akĩrenga ũrĩa ũngĩ ngingo hua. Na nĩkĩo kwa by the way, the highest igongona, sacrifice ĩrĩa kwa shaitani ĩrutagwo ya igũrũ mũno rĩ, nĩ ya mũndũ. Nĩ ũguo, human sacrifice, that is the highest. Na niĩ ndingĩtuĩka atĩ nĩ ngũthiĩ kwa Ngai na gabũri na mũndũ ũngĩ arute mũndũ, mũndũ ũrĩa no arĩhota hinya, tondũ igongona rĩake rĩkĩ rĩ igũrũ. Nĩ ũĩ mũndũ ũrĩa ekagwo, mũndũ ũthiĩte ageka ũndũ, kũgĩragwo thenge. Mũndũ wĩkĩte atĩa? Mũndũ ũrĩa either ũraganĩte kana wĩkĩte ũndũ, ũnjĩre kana ona ũguo nĩ mũkananie. Agoka akarehwo haha akerwo nĩ ũkũringa thenge. Mũndũ ta rĩu, mũndũ angĩũraga mũndũ, ĩĩ, uge tiwe ũroragire. Kũringa thenge ũguo ĩyo rĩ, mũndũ agũaga o hau. Haya, ũcio nĩ ũgĩkũyũ nĩguo? Ĩ nake mũthũngũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ oĩ ũrĩa mekaga, na nĩkĩo mũthũngũ etigĩrĩte kĩndũ gĩtagwo curse. No rĩu rĩ, tũngiuga ũhoro wa kũragana rĩ, wa mbere niĩ njĩtĩkĩtie Ngai rĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ kũragana tondũ maathani nĩ maregete. Ũguo mũndũ ũcio woragana rĩ, already nĩ agararĩte watho wa Ngai. One. Na niĩ angĩkorwo rĩu ndĩ mũhonoku rĩ, kũragana gũtirĩ hakuhĩ na niĩ, ũguo hatirĩ handũ ndĩrabatara kũringĩrwo thenge. Rĩu ũngĩkĩringĩrwo, rĩu thenge no ĩringĩirwo, ĩringagĩrwo mwĩhia, ndĩringagĩrwo mũndũ o ũguo. No ũcio ti ũngai. We nĩ ũngai. Ũcio nĩ ũ traditional. Tondũ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Musa erĩtwo ũthiĩ thĩ ĩyo, mũndũ oraga ũrĩa ũngĩ nake akoragwo, mũndũ aruta ũrĩa ũngĩ ritho nake akarutwo. Ũngĩthoma, tũngĩthoma rũgano rwa Musa rĩ, na rwa Jesu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu Ngai arakarire mũno rĩ, nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ rĩ, nĩ endire gũkĩnina. Nĩguo? Na akiuga nĩ ngũmanina na nyũmbe andũ angĩ, tondũ ena ũhoti wa gwĩka atĩa? Ena ũhoti wa kuga nĩ kũgĩa. No Jesu akiuga atĩrĩrĩ, ũtaneka ũguo rĩ, reke njikũrũke. Amba reke njikũrũke o kuo. No wanyita? Ngakue nĩ ũndũ wao, njite thakame nĩ ũndũ wao. O tũgĩthiaga na mbere rĩ, nĩ ngũthoma ibuku rĩmwe haha. No ũthiage tu na mbere. Rĩu niĩ rĩ, anjĩrĩte no mũhaka gwĩkwo ũguo. Okay. Na nĩkĩo kũigua ngĩkwĩra na ngakũhinyĩrĩria, tondũ ũragani na maũndũ macio moru mothe magĩte nĩ kwaga sheria nginya icio cia Ngai. Rĩu no mũhaka tũgĩicokie, twende kana tũtiende. Tondũ ugĩte gũtirĩ gaturumo ka i kana ga ti gatahĩtũka gatahingĩtie ũhoro wako. Okay. Rĩu nĩ akiugĩte nginya maũndũ maya twĩke. Ke ngũthomere ibuku rĩa rĩrĩ. Nĩ wĩtĩkĩtie Bible? Ĩĩ. Biũ. Na ũrĩa yugĩte nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra? He mabuku ũtetĩkĩtie thĩinĩ wa Bible? Mothe nginya macio ũreta makũrũ. Kwanza macio makũrũ. Ũmetĩkĩtie mothe? Ĩĩ. Bas. Haya, ke ngũthomere. Ĩno nĩ Ahibirania 10. Ahibirania 10. Mũhari wa 4. Ĩkauga atĩrĩrĩ, haya, reke ona nyambĩrĩrie haha 3, Ahibirania 10 nyambĩrĩrie mũhari wa 3. No rĩrĩ, magongona-inĩ macio nĩ gũcokaga kũririkanwo mehia mwaka o mwaka, magongona-inĩ macio ma mbũri na kĩ na kĩ, tondũ gũtingĩhoteka mehia meherio biũ nĩ thakame ya ndegwa na ya mbũri. Nĩkĩo Kristo agĩũka gũkũ thĩ ekuga atĩrĩ, werĩ ti magongona na mahaki wendaga, no nĩ mwĩrĩ ũthondekeire. Mahaki ma gũcinwo na ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia rĩ, timo ũkenagĩra. Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ ndĩgũka thĩinĩ wa ibuku o rĩo rĩa gĩkũnjo into brackets, gwĩkaga o ũrĩa wendaga we Ngai. Nake oiga hau mbere atĩ magongona na mahaki na mahaki ma gũcinwo na marĩa ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia timo wendaga kana ũkamakenerera. Ndũkana nĩ wanyita? Ndĩraigua. Haya, ibuku rĩu rĩ, ũngiuga atĩ ũhoro warĩo? Tondũ nĩ rĩagĩtwĩra atĩrĩrĩ, mabuku merũ na makũrũ mothe marenda kũrehe andũ matige kwĩhia. Bas. Gũtirĩ riugĩte ũthiĩ ũng'ee mũndũ nĩ ũkũrekerwo. Acha. No nĩkĩo ũrabatara gwĩka? Nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ũrĩa ndambĩrĩirie naguo. Na haha hauga atĩrĩrĩ, tondũ gũtingĩhoteka mehia meherio nĩ thakame ya ndegwa na ya mbũri, nĩkĩo Kristo agĩũka gũkũ thĩ. Ona mũno ũkĩruta ĩyo rĩ, ũrutaga nĩgetha mwaranĩrie nake akũigue na agwathe makĩria. Ndũrutaga o ũguo, acha, no mũhaka akwarĩrie. Na nĩ augĩte kũu mwaregire, ibuku ndiraririkana nĩ Leviticus cigana, riugĩte kũu mwaregire nokuo mũgacoka. Tondũ andũ nĩ maregire ũguo, meĩrĩte makararie watho wa Musa, makĩĩra. Watho wa Musa ũgwagĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ maathani na irĩra. One. Tondũ irĩra cia kũrũmĩrĩrwo. Ũngĩgĩa kĩrĩra ũrũmĩrĩre, gĩtingĩkwĩra ũthiĩ ũragane kana ũthiĩ wĩke ũndũ ũngĩ. Gĩgũgwatha o ũrĩa kĩrĩra kĩerũ kĩragwatha. Haya, rĩu rĩ, hau ndikwenda tũthiĩ mũno. No hau ndauga ti mũrũgamo wakwa. Nĩ wega kugaga maũndũ mothe. Niĩ nĩ mũrũgamo. Ũcio nĩ mũrũgamo wa guka. Wa guka. Ĩĩ, ti wakwa. Na actually nĩ tũhetwo free will, twĩre cira. One. Wenda kũgera njĩra ĩyo, wenda kũgera kĩ? Bora nĩ gũthiĩ icamanio haha ciuge ũndũ ũmwe. Na ũndũ ũrĩa ingĩũria nĩ ũngiuga nĩ atĩrĩrĩ niĩ. Na no nyenda no ngũria o rĩngĩ hau. Gũtirĩ kũndũ gũtarutagwo, gũtirĩ andũ gũtirĩ mwena ũtakoragwo na kĩgongona. Mwena wa Caitani na mwena wa Ngai. Ona mwena wa maũndũ maya ũrauga merũ. Ona maũndũ ma kĩrĩa ma ũgĩkũyũ. Na gũtirĩ igongona rĩtarutaga wĩra. One. Ũngĩthiĩ ũthĩnje mbũri, igongona rĩu no rĩkũruta wĩra. Ũngĩthiĩ ũtungatĩre Caitani, no rĩu we rĩ, ũngĩthiĩ ũtungatĩre Ngai, nĩ kũrĩ igongona rĩa Jesũ rĩrĩa rĩarutirwo. It's up to you. Choose what you want. Nĩ ũguo nĩguo ingiuga. Nĩ nani. Wenda gũtungatĩra mbũri rĩ, tungatĩra, hau ndikwaria mũno, no rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kaba gũkũ kwa Jesũ. Na rĩrĩ rĩa mbũri, twarutire na Jesũ arĩ kĩrĩma-inĩ agĩũka. Jesũ nĩ arutire igongona rĩa mbũri? We Jesũ. Ona ambire gũcirĩrwo nĩ andũ aya ũrauga a irĩkanĩro njerũ, na makĩmũraga, mbere makĩmwagithia gwa gũthikwo, makĩmwamba mũtĩ igũrũ. Tũgwĩka atĩrĩrĩ guka, tondũ ndikwenda, tondũ ĩyo tiyo topic ĩrĩa tuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ tũgũka haha mũthenya ũngĩ, tondũ no wega Nĩ wega tũchambue. Kũchambua ũndũ wothe wĩna rĩrĩ, wĩna fact. Na niĩ nĩ maandĩko, ti atĩ anga Mohamed nĩ augĩte. Acio nani ndĩraria ũhoro wa maandĩko. Kwenda tũkaria ũhoro wa maandĩko wega, tũrore ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kũrĩa maandĩko marasapoti magongona ma mbũri, na maandĩko nĩ Bible, na kũrĩa matarasapoti nĩ Bible. Tũmenye atĩrĩrĩ, ndĩrĩ kaũndũ ĩtigĩte na igũrũ, mothe tũigĩirwo gũkũ. Ya, tũkamenya atĩrĩrĩ, what is the best thing to do. Ũguo hau rĩ, tũtigũtua cira for now, tũtigũtua, no nĩ hakwa ngũrũgama mwena wa thakame ya Jesu, hau ndigũtiga kuga. Anyway, guka, nĩ wega tondũ nĩ waria maũndũ maingĩ mega. Tiga rĩu nĩ haha mũico twakorwo twĩna maũndũ macio rĩ, maũndũ maingĩ ũkoretwo ũkĩaria rĩ, nĩ njiguĩte, nĩ ndĩraigua ona andũ aingĩ rĩu nĩ mambĩtie kũmaria, na ndiramenya nĩ kĩĩ gĩgwĩkĩka thĩinĩ wa thĩ ĩno kana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩguo no gũikara twetereire. Na maũndũ macio waragia rĩ, ndigwĩciria nĩ handũ wathire ũgĩikara thĩ ũgĩtungĩra atĩ ũkage kũheana, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. Ona gũtirĩ handũ ndĩmathomete. Nĩ hinya mũno atĩ ũkore mũndũ atĩ nĩ aikaraga wathondeka tũũndũ kĩkĩ ũguo. Maũndũ macio nĩ wĩiguaga nĩ maũndũ mena ũrikĩru wĩho, nona maũndũ matarĩ ma gwĩcirĩria kana gwĩthondekera. Na ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ, no gũikara twetereire Ngai, na toguo warĩria Gen Z nĩguo ũmere matige. Nĩ ũreka wega mũno nĩ kũmarĩria, na ona ũguo wĩyumĩragia rĩrĩa Gen Z maumĩra, that is a ũcio nĩ ũndũ wega mũno wa kuonia aciari atĩrĩrĩ, tondũ rĩu kĩrĩa andũ mekaga, andũ rĩngĩ ona nĩ matũraga ũkombo-inĩ matakũmenya, tondũ ona matirenda kumĩra, ona matirenda kũmenya. Maikarĩte ona gũkũ, bũrũri nĩ ũthũkire, ũthũkire, ciana citũ no woete one nona no mũhaka mũndũ ũcio hatirĩ ikinya oete, no gũtinda akiuga bũrũri nĩ ũthũkire, agakũrathiĩ. No rĩu we ikinya rĩu woyaga rĩ, Ngai arokũrathima tondũ nĩ wĩkaga wega mũno. Amen. Na ona ũhoro ũcio ũrathiĩ na mbere kũheana, heana tondũ ndũrera andũ mume kwa Ngai. Acha Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie ũikare o kũrĩ we. Niĩ ndirenda gũkwĩra atĩ nĩ niĩ ndĩna Ngai ũrĩa mwega. Nĩ ma ona ũkĩmera bũrũri nĩ ũkwagĩra rĩ, ũramera bũrũri ũkwagĩra macokerera Ngai, macokerera Ngai. Ũguo rĩ, ndũmagereirie njĩra njũru ona hanini. Acha. Na ũguo ũrathiĩ na mbere kũmera macokerere Ngai nĩguo bũrũri wagĩrĩre, ndũgatigithĩrie, thiĩ na mbere. Nĩguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwega. Nĩguo. Na Ngai nĩ agũtũhe kĩhonia gĩa bũrũri. Ũguo rĩ, ngwenda tondũ nĩ ndona mathaa maitũ ta mathira, ndiũĩ nĩ ciugo irĩkũ ũngĩmarĩria cia mũico tũcoke tũhane ta twarĩkĩrĩria. Rĩu niĩ ciugo iria ingĩarĩria bũrũri wothe wa Kenya kana thĩ yothe, mbere nĩ mambe mamenye mende mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa meyendete, mũndũ ndagathũre ũrĩa ũngĩ, macoke macokerere Ngai ũyũ ũrĩ hinya wa mahinya mothe ma thamaki maũ, mamũcokerere, tondũ andũ mangĩrĩkia gũcokerera Ngai mangĩkĩrũĩra kĩrĩ. Nĩguo. Ona Ngai angĩrehe mbara kũrĩ rĩngĩ yake, ndangĩrehe. Nĩguo. Ũguo niĩ ingĩthaitha nginya Ruto we mwenyewe atige kwĩyũmba na ũhoro wa kũũraga, ona mũndũ ũgwĩtwo Mũrokomen, matige kuga ũhoro wa nĩetĩkĩrie kũhũra andũ rithathi magũrũ, tondũ nĩguo maugĩte. Nĩguo. Matige. Nĩguo. Macoke manine corruption bũrũri, bũrũri wagĩre. Nĩguo. Tondũ Ngai no gũka gũka ahingie maũndũ macio mareĩra. Agirie kumĩre andũ mĩitũ ya kũiya arĩa angĩ. Nĩguo. Agirĩrĩrie corruption, aiguithanie andũ. Kĩu nĩkĩo kĩrĩro gĩakwa niĩ kĩrĩa ndĩrarĩra, kĩa andũ maigue. Nĩguo. Maigue Ngai. Amen. Tũcoke harĩ we. Nginya makanitha mothe, nginya thirikari, ithuothe tũturie maru mbere ya Ngai. Nĩguo. Na Ngai nĩ akũigua kĩrĩro gitũ. Thank you mũno guka. Kĩu nĩkĩo ingĩthaitha bũrũri witũ ona thĩ yothe. Nĩguo. Tondũ nginya Isiraeli mararũa nĩ kwaga kũiguana. Na kwaga kũiguana nĩ kuonania Ngai ndarĩ thĩinĩ wao. No andũ othe mangĩcoka thĩinĩ wa Ngai, No bũrũri angĩhorohia ona tũtingĩgĩthĩnja mbũri rĩngĩ Nĩguo. cia kũmũthaitha. Acha. Okay. Tũngĩka ũrĩa akwenda. Nĩguo tũngĩka. Okay. Tũtigane na motharia, tũtigane na wendi wa mbia mũno makĩria. Tũcokerere Atĩ nginya Ngai. ũngĩrenga mũndũ ngingo nĩ ũrenda woe mbia icio cia thakame. Nĩ ũru. Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Ithuothe nginya arĩa marĩ kwa ngoma. Tondũ Ngai akenagio nĩ mwĩhia agarũrũkĩte. Ĩĩ nĩguo. Tuge ithuothe tũrĩ ehia, tũmũgarũrũkĩre na twĩke maũndũ marĩa akwenda. Ĩĩ nĩguo. Atũrathime na ũhoro ũthire. Na akorwo nĩ thĩ akwaramia, tondũ nĩ tũkĩingĩhire mũno nĩ akũmĩaramia. Ĩĩ nĩguo. Tondũ augĩte thiĩi mũciare mũiyũre thĩ. No ndaugĩte thiĩi mũkoragane. Acha. Nĩguo. Rĩu tũngĩka maũndũ marĩa arenda, nĩ twacokereria nginya njiarwo na njiarwo. Tondũ Jesũ aroka gũikara mĩaka 1000. Okay. Na tũngĩtuĩka o ta Jesũ. Jesũ okĩte kũhorohia bũrũri. Ĩĩ nĩguo. Na ithuĩ tũtuĩke ahorohia hamwe nake. Bũrũri nĩ wathira haro. Na nĩ wahona. Na nĩ wahona. Nĩguo. Thĩ yothe. Nĩ yahona. Okay. Ũguo nĩguo ingĩthaitha. Wow. Andũ arĩa marĩ bũrũri maigue na metĩkĩre tũnyitane. Nĩguo. Twĩke marĩa Ngai arenda. Amen. Thĩ hore. Thank you mũno guka. Nĩ ũkũheana namba ya thimũ. Mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, mũndũ ũngĩenda gũgũsupport na fare, nĩ njũĩ nĩ ũthiaga mũno. Nĩ rĩngĩ nĩ ũnjĩraga nĩ wathiĩ Tanzania, rĩngĩ nĩ wathiĩ Uganda, rĩngĩ wĩ kũ. Ĩĩ, Mũndũ ũngĩenda tondũ ona gũkũgũrĩra gacukari. mbũri Ũguo. icio no kũgũra ngũraga. Nĩguo. Na rĩu nĩ ndĩragũrire ĩmwe iyo. Ĩrĩ ndĩmĩohete o mũciĩ. Ona gũtuĩka ndũramĩona na ndũraigua. Nĩguo. No nĩ ya igongona o rĩa gũthaitha Ngai. Nĩguo. Atũiguĩre tha. Na atige atwehererie ing'ũki ici irĩ bũrũri. Nĩguo. Nĩkũmahe namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 07 122 7122 580 43. That is 0712 258 Yeah. 043. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Ĩyo nĩyo namba Na ya nĩ ngũthaitha andũ metĩkĩre kũhũrĩra. Nĩguo. Nĩgetha to niĩ ndĩroria ũrĩa tũngĩnyitana. Mwĩhia nginya arĩa mareka corruption, nginya arĩa maroraga arĩa angĩ. Nĩguo. Nĩgetha twarie ũrĩa Ngai akwenda. Tondũ kũrĩ amwe mareka ona matiramenya. Nĩguo. Rĩngĩ ona thigari ta ici ithiĩte o college igathomera ũthigari, yerwo oraga ekoraga. Nĩguo. Matiũĩ. Nĩguo. Tũngĩnyitana nao, twĩtĩkĩrio nginya kũheana lecture parliament, na tũkahoya kuo. Nĩguo. Na kũrĩa kũngĩ kwa borithi, kũrĩa ituo ciothe cia borithi rĩ. Ĩĩ nĩguo. Tũheo wĩra wa kũhoithia na gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo compromise. Tũnyitane bũrũri ũthire mbara, Nĩguo. ũthire karaba. Ĩĩ nĩguo. Rĩu ũguo nĩguo ingĩthaitha thirikari ĩno ĩtĩkĩre gwĩka, tondũ yathiĩ na mbere nĩ ĩgũtũma nĩ ũraigua Ruto nĩ araigĩrĩirwo maũndũ ma kuoerwo nĩ arathondeka Al-Shabaab. Tondũ anyitanĩte na Sudani na kũ na Somali na kũ, rĩu nĩ arathondeka Al-Shabaab. Nĩguo atuĩrĩirwo nĩ Amerika ona makauga nĩ magwĩka gĩko nĩ ũndũ wa ũguo. Okay. No korwo na Ruto no agarũrũke, akorwo nĩ arekaga maũndũ macio. Atige bũrũri ũikare na thayũ. Tondũ areka ũguo agĩetha kũraga andũ ao. Na andũ nĩ a Ngai ũmwe. Nĩguo. Andũ othe nĩ a Ngai. Ĩni. Rĩu angĩtiga ũguo, Nĩguo. ona mbara icio nĩ ciathira. Thank you mũno. Ngai akũrathime mũno guka nĩ gũka gũkũ. Amen. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere kwarĩria Kwĩra andũ andũ. aya na kũmera. Asante sana. Ngai amũrathime mũno inyuĩ eroreri aitũ. Amen. Nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera nĩ tũmwendete mũno. Mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa, ngũririkanie atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũtũjoini ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthoma production, video production, video editing, video shooting, maũndũ macio mothe twĩna courses njega mũno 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 gũkũ gwitũ. Na we mũciari ngwĩre na ngũririkanie atĩ ndũkerira warehe mwana waku gũkũ, kana ona akorwo wĩ mũndũ mũgima, tondũ ĩno nĩ kothi, ĩno nĩ kothi ya andũ othe. So tũgagũbundithia video production, na nĩ ngwĩraga mwana waku oka gũkũ nĩ tũkũhota kũmũguide wega mũno mũno mũno, ũndũ nginya angĩhota kwambĩrĩria ũndũ wake no ũndũ ũcio agũthomera. Tũmuonie kũhũthĩra kamera, gũshoot video, kwedit, gwĩka content, enda gũtuĩka content creator, na ona angĩenda gũthoma full course ya video production, atuĩke producer mũkari mũno, atuĩke video director, atuĩke movie director, maũndũ macio mothe nĩ tũraheana. Na equipment citũ kana macini citũ nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ mũno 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 mũno. Ũguo angĩkorwo wĩ hau wĩna mwanake waku, wĩna mũirĩtu waku, we mwenyewe no wende kũlearn maũndũ macio, no ũtũcerere gũkũ studio-inĩ citũ, na nĩ ngũheana namba ya thimũ. Oho ũngĩkorwo hihi no wende gwĩka maũndũ ta DJing, no tũkũhe kothi ĩyo ya ũDJ. Angĩkorwo no wende gũthomera ũDJ, we are offering that course. Oho twĩna ũndũ ũngĩ mwega mũno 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 mũno, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngorwo ngĩhe andũ courses ici nĩ kothi ĩrĩa ndĩrona atĩ mwanake kana student kana youth no oke na ambĩrĩrie eke kothi ĩyo na ahote gũthiĩ kwĩyandĩka. Ti atĩ agũka eke ũndũ ũcio acoke athiĩ na kũu kwambia gũzubana kũu mtaani, ndarĩ wĩra atĩ agĩetha wĩra. Aca, maya nĩ maũndũ marĩa ũngĩka na immediately wauma haha ũkorwo we nĩ weyandĩka wĩra. Na maũndũ maya by the way mena demand mũno, tondũ ona student aingĩ arĩa mathomete gũkũ about production right now, I know they are working somewhere. No na angĩkorwo wĩ hau wena no wende any video producer, just call us, nĩ tũgũkũribaĩra mũndũ mwega, mũndũ professional, mũndũ ũraruta wĩra wega. Oho ũndũ ũngĩ mwega mũno ndĩnaguo ndĩronire no tũkorwo tũgĩteithia bado eroreri aitũ naguo, kana youth aitũ naguo. Angĩkorwo wĩ hau by the way no wende gũthomera ũhoro wĩgiĩ baking, wende kũrugaga keki, no thiĩ kũmenya kũruga keki, no thiĩ ũhingũre handũ ha kũrugagĩra andũ keki, maũndũ macio mothe no tũgũbundithĩrie gũkũ gwitũ. We wĩ mũyuthi, we wĩ mũtumia ũguo wende kũrugagĩra andũ keki cia ũhiki, wenda kũrugagĩra andũ cupcakes, maũndũ macio mothe na nĩ maũndũ marĩa ũngĩũka ũthome na wiki ta ĩmwe kana wiki igĩrĩ, na next week ũkorwo nĩ wambĩrĩirie ũndũ waku ũrakũrehera mbeca. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no gũtũhũrĩra thimũ ĩno na thimũ ĩno 0724 33 3313, 0724 333 313. Ngai amũrathime mũno, nĩ tũmwendete mũno, asanteni sana.